Thutha wa ithurano cia madirector matinga mamacani gũtiriho mweri mũhĩtũku, nĩguo arĩa mathurirwo nĩ mambĩrĩirie kwarĩrĩria mĩtaratara ya kwagĩrithia sekta ya ũrĩmi wa macani. Makiaria na andĩki a mohoro mwena wa Kandara kauntĩ-inĩ ya Murang'a, directors a matinga ma macani ma zone 2 na zone 3 maugĩte mũrĩmi wa macani nĩ atanyĩtwo kũgĩa na baita nene kuona mĩbango ĩrĩa marathugunda nĩ ya kũgacĩrithia thogora wa macani. The management agreement ĩrĩa tũracainanĩire na KTDA no nginya ĩrutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire close by close nĩgetha mawega marĩa maroneka thĩiniĩ wa agreement ĩyo makorwo me ma kũhanĩka na makinyĩrĩre he mũrĩmi. Mũikarĩri gĩtĩ wa Zone 2 James Githĩnji augĩte marĩ na mũbango wa kũnyihia garama ya gũthondeka cai nĩguo kuongerera ciringi mĩhuko-inĩ ya arĩmi. Sistemu ya kũrora mathabu kũhinga mĩanya ĩrĩa yothe ya mbeca cia mũrĩmi kũrĩa ciũraga. O nĩ augĩte nĩ mekũnyitania na bodi ya cai gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo mambĩke mũbango wa gwetha thoko njerũ ya macani ma Kenya mabũrũri-inĩ matiganĩte. No nginya matinga maitũ tũkorwo twĩna ango ya gwetha market njerũ, na ũrĩa ta rĩu matinga maitũ mareka nginya mĩtambo ya orthodox, no nginya tũkorwo na ũndũ ũcio wa gwetha thoko nĩgetha tũgĩthondeka orthodox icio igakorwo tũrathondekera twĩna arĩmi arĩa maratũgũrĩra cai ũcio. Kwoguo thirikari ĩno nĩ ĩthiĩte na nĩ tũrerirwo nĩ mũnene wa bũrũri atĩ nĩ ĩrageria gũtũhingũrĩra thoko China, na nĩ ageretie kũhingũra thoko Austria na Switzerland, na nĩ ĩrageria kwetha thoko America. Na ĩrĩ ta njĩra ya kũhũra na ũici wa kiro cia arĩmi, directors aya nĩ maugĩte nĩ mekũgũra ratiri cia kĩrĩu iria itangĩthogeka. Nĩ tũracenjia tũkarehe macani ma orthodox matarĩ kuo mbere, na macio mena mbeca njega ona gũkĩra macio makũrũ. Kwoguo na nĩ tũreka nyamũ ĩretwo value addition, ũguo nĩ kuga tũtige kwendia macani na ngonia, tũkendagia na tũbagiti tũtũnini. Na thoko ya ĩyo nao nĩ ĩrethwo kũrĩa kuoneka. System nĩ ĩgũka atĩ yathiĩ gũtambwo nayo nĩ ĩratũma message kwĩ manager wa factory na ĩgatũma message nginya KTDA nĩgetha machine ĩyo ĩkahota kũarestwo na nĩgetha ũicito ũcio ũkorwo ũkĩehera na wehere kaimana. Mwena-inĩ wao amemba a bodi ĩno matongoretio nĩ Kariũki wa Kĩnyanjui wa gĩthĩi kĩa Makomboki maugĩte nĩ mekũrugũria mũbango wa thitima cia raithi nĩguo kũnyihia garama ya gũthondeka cai. Nĩ tũrorete cost of energy na nĩ tũrarĩkia kũrehe thitima ya raithi ĩrĩa ĩrĩkoragwo thĩ na ciringi ta 2 kũrĩ thitima ya Kenya Power. Kwoguo hau tũngĩcebera mũrĩmi ciringi 2 o harĩ kiro rĩ, ĩyo nĩ advantage. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Gĩtaũ wa Njũgũna.